Gikundi kia mbeũ njithi kuma gicigo kia ubunge gia Kabete ni manyitanire na mũmbunge wao James Githua wa Macukuru gwikira migiko ya kuhura ndawa ngari na nduthi yothe iraingira kana kuma gicigo-ini giki. Ngari ikiuma gicigo kingi tiga gia Kabete ni irakorwo ikihurwo ndawa na iria irauma gicigo gia Kabete igithie gicigo kingi ni irakorwo ikihurwo ndawa nigetha ndigakorwo ni yaruta murimu gicigororo kingi ikarehe guku gicigo kia ubunge gia Kabete. O ne thutha wa ritana ria thirikari ria uria mbeũ njithi manginyita itemi hari kuhurana na gutambio gwa coronavirus guku makiuria angi kuyukia ikinya riri. Nao abunge othe a constituency ciothe matigirire o mundu gicigo giake gikiingirwo na gikiumwo ni ngari na andu ni gwatigiria ni kwahurwo ndawa nigetha tutige kuhitukia kuma constituency eto gutware wengi. Tubangite mubango wa kuhura mathoko maitu mothe ma Kabete yothe na ni tukoretwo tugibanga ona nduka-ini ona kioseki-ini kana kuria andu othe marenderia kuria makitwe no korwo ni tubanda. Nakuo gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa gikundi kia andu ethi nao maraheana maski kuri athii matatu-ini na thiteji-ini cia nduthi, uteithio uria naguo utumitwo ni andu a wendi mwega aria maciarirwo guku no makoragwo nja ya bururi. Ni ati tutire na maski enough tondu tariu ndagika ino iria turahetwo maski ngiri imwe tu ni mwana biashara witagwo Raymond Kuria Mwaura wa itura ria Banana na turona demand iguru muno ona tutirahota gukorwo tugikinya demand ya kila mundu tondu kila mundu ni arenda maski ici koguo challenge ira twinayo muno nene ni kwaga maski no na kuri uguo ikundi ici ikiuria thirikari gwikirira mikana aria maroruria irembeko ici magikwa ciahota gutambia murimu uyu makiria kuona matirathingatithia utheru mukinyaniru guciendia. Koguo no twitanirite ati nginya thirikari kana ministry ya health ikorwo ikihota ku regulate andu aya marakorwo makihuku tondu ni twa nyamu ici tire na any preventive measures tuhoturio no ngo ni handu hamwe makuhoyo wira cika procure ni mundu umwe andu makerwo ni chemist France gukorwo cikiendio. Oho ni moritie muingi uria urahuthira maski ici kuyukia njira njagiriru cia gucite niguo kwaga kuhuthirwo uru na gutambia murimu uyu. Ngurubu ta ici ciregiretwo thirikari mawaki na thirikari nigetha matigakorwo kuri andu angi mangikungia wara makorwo mena biashara ciao meguthi kuruta citari iria ciguthie mugaru no ria tureka ru umuthi. Mothe maya ni kunyita itemi ria kumenyithia muingi njira njagiriru cia gwithema na COVID-19 na guteithia hari utana uria muingi urerutira kugayana na aria matari na uhoti. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.